ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twaingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha rũcinĩ rũrũ. Athuri tũtingĩtiriha tũtaingĩrĩte ũhoro ũyũ wothe twarĩrĩria haha, kuma gĩthomo nginya ũgima wa mwĩrĩ nginya maũndũ marĩa mangĩ mothe ma Ebola ĩno. Maũndũ maya mothe maraikio nyũngũ-inĩ ĩmwe ya ũtongoria na wathanĩre, mwathanĩre wa bũrũri. Na ithuĩ kwanja Gĩkũyũ-inĩ nĩ ithuĩ twarĩ a mbere nginya kũruta karwĩmbo gatũgokĩra tene. Na twarĩ oho nyingĩ rĩrĩa twaugire kumĩra thuraku, tukiuga nyingĩ thuraku. Rĩu kumĩra tũgokĩra tene nayo yaumire o gwitũ. Koguo tũtingiuga atĩrĩrĩ atĩ twaheanire kura 70 almost 74% thirikari ĩno ĩrathana. Thirikari ĩno ĩrathana. Thirikari ĩno ĩrathana rĩ nĩ itũ korwo tũraria ũhoro wa democratic mandate. Tondũ Ruto nĩtwamũheire 3.9 million votes na nĩcio iroka 47% ya vote iria ciamũingĩririe 47%. Na kuo mwena ũrĩa ũngĩ tũkĩharaira 1.3 million. Rĩu watukania icio cigoka 4.k. Tondũ harĩa twamũheire 3.9 plus 1.3. No anyita igoka 4.2 almost 5 yes 5 yes. Rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ thirikari ĩno ya broad based ya njikarĩro nene nĩ itũ no incidentally tũrĩ nja ona arĩ ithuĩ twamĩingĩria nĩ itũ no tũrĩ nja. In other words twakire nyũmba na ĩkĩrĩka na tũkĩgita na gwĩkĩra mĩcobe no tũraurĩrwo njata kĩrori haha atĩa. Tondũ wakiri nĩ njũĩ no ũrona maũndũ maingĩ ona maigie ciamari. Tũgwĩka atĩa tweherere ũhoro wa euphoria? Tondũ gwakinya euphoria nĩ kĩrĩa Gĩkũyũ nĩ mũthitũkanio. Euphoria nĩ mũtitimũrano ũrĩa wĩtagwo wambwe ĩrĩ netari ũkaigua ndĩeka atĩa. Rĩu rĩ mũtitimũrano wa wambwe rĩ ũthiĩ wĩkore atĩrĩrĩ o iratathi-inĩ rĩrĩa hena mũcakwe na hena ngunĩko. Ũgakora mũndũ nĩ arũga ngunĩko athura mũcakwe. Tũgwĩka atĩa tweherere kaũndũ gaka ka euphoria, tũthure andũ kũringana na ũigĩrĩrĩki ũrĩa menaguo? Nĩ ngĩũrio rĩ harĩ kaũndũ Professor agwĩtire no mũhaka tũkorwo twĩna atongoria maseneta ega na MP ega na MC ega magavana ega hau ndingĩrega nĩ ngwĩtĩkania nake. But ona tũrĩ na andũ acio othe marĩ ega rĩ tũgĩkorwo twĩna president mũru bado tingĩteithĩka. Tondũ ici thĩna ũrĩa umagĩra nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ vision carrier kĩoneki, mũndũ ũrĩa aranyitĩrĩra kĩoneki nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa ũrĩa ũnyitĩire bũrũri. Nĩ ta ũrĩa kwĩragwo ndongoria ingĩthuĩra ingĩtingĩkate itikinyagĩra nyeki. Na nĩkĩo ũrona nginya mathĩna marĩa twĩna gũkũ Kenya rĩ ta Ruto ena ma MP ena magavana ena senator ena maũndũ ena control athiĩte wona na nginya gũ control judiciary. No tondũ vision yake nĩ njũru rĩ ukona gũtirĩ kũndũ guothe maũndũ mothe marathiĩ mekĩte atĩ mahitanĩte. Koguo niĩ mũnene wakwa ingĩũrio nĩ atĩ no mũhaka tũ combine ũhoro wa gũkorwo twĩna mũtongoria, kwanja mũtongoria mwega mũndũ wĩna kĩoneki, a vision. Ndakwĩra ona ũngĩrora nginya kambuni yothe nginya kĩbiacara, kambuni ĩngĩkorwo ĩtarĩ na mũndũ ũrĩa ũmĩtongoretie wĩna kĩoneki kĩega na mũndũ ũramenya ũrĩa kũrerekeire. Tondũ ici njugaga atĩrĩrĩ tũrĩ ithuothe thĩinĩ wa Kenya rĩ tũtingĩhota gũikara thĩ ithuothe tũikare atĩ tũcire tugwĩra bũrũri ũgwĩka atĩa. It is not possible. Gũkwambĩrĩria na mũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩ ũrũgamĩrĩire bũrũri. Koguo no mũhaka tũthuthurie mũno tondũ nĩ ũndũ mũndũ oiga atĩrĩrĩ nĩ twĩtĩkanĩte no mũhaka Ruto ainũke. Hau hatirĩ na nganja. Niĩ njiguaga mũndũ ũkuuga atĩ Ruto no mũhaka acoke no acoke rĩ ngona mũndũ ũcio ndarĩ na mũtwe wake ndũraruta wĩra na njĩra njega. Na ndiroiga ũguo atĩ kũruma, ndoiga factually na ndingĩ apologize out. Mũndũ ũngiuga atĩ Ruto no acoke na mathĩna marĩa twĩ namo ũcio ti mũndũ rĩu nomo. No at the same time no mũhaka tũ replace Ruto na mũndũ mwega. Tondũ ici thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ harĩa thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ damage ĩrĩa mũndũ ũyũ eka na mĩaka ĩyo ĩtano gũkorwo arĩ kuo kwandu damage ĩyo na gũcokia bũrũri ũnyite raini rĩngĩ no mũhaka ũkorwo wĩna mũndũ ũrahota kuona mbere na ihenya mũno. Tondũ
ndirakwira tungigathura tuthure mundu muru within 1 year Gen Z ukona macoka streets-ini na bara ni gakorwo iri nditu muno ona ni makoretwo magitangatha makoiga ati mundu uri gutuika president matikamuhe time tondu twina mathina maingi koguo no moka kohena mundu urahota kurora akamenya ati mathina maria twina mo no moka twambe kironda giki kiho kiroira thakame ri twambe twike atia tukihinge nigetha thakame yambirie gwika atia tucoke twambirie guthondeka bururi no moka kohena mundu very sharp urahota kumenya ati uri guthondeka uhoro wa agriculture na ihenya nigetha food security yo tukoragia na professor githomo gicokio raini na ihenya uhoro wa health care gicokio na ihenya raini na uhoro wa access to affordable credit tondu credit ndakura andu nigetha andu mahota tariu mundu atindaga akiga uhoro wa sala fund wana ni ndana code director wa Vengi miaka mingi kuma 2006 credit yo mundu akorwo akiga uhoro wayo ri ni wana ni populism ona ngera ginya budget ire roka ri ona uhoro wa sala fund ni autigite etu ati ni populism tio kido structured ina njira njega undu ekota gukuria biashara cia andu ASME tu biashara tu tunini tondu bururi ukuragio ni tu biashara tu tunini ti biashara ti ici nene ati makambuni maya manene SME small and medium enterprise ikuragia bururi no makomena access to affordable credit na mutaratara mwega utakorwo ina president ndungitara ginya Kibaki no kurikana oka besha ciingihire thiine access to credit twakorwo ni mavengi ginya estate-ini ukamakora ginya kuria kanitha-ini makira andu twende tumukombere besha ginya Kibaki akoiga ni tigai kunjitia besha enda kwa bank wombe nini no wathie vengi wakweka ate ora ndurati ginya security economy igikura no cio ni mundu wari na kioneki koguo no moka twambie kurora atiri mutongoria uriku ina to kuga ati kurehetu mundu ni mundu guka aripe damage ira iho na hote gwika ate gutongoria buri na njira yagirire ahote kugia na ugi wa kumenya togoru professor oiga orocio wa basari yo yothe ri inito yothe had ituraniro hamwe ikio kiondo kimwe yote guteithia ciana ciothe no moko koina mundu ti mundu rathi guthaka tu siasa koguo hare tukinyite ni ngiurio ni turore beyond andu a siasa turore riri ni andu ari koya mangihota gukomena kioneki kiu na ugi wakota kunyitira bururi na andu matarenda andu maroka kurora horo wa muingi guteithia muingi ti mundu wa uka kuga ati ni ethondeke hake nigetha ambie kuhanyukania nigetha ateke ate atonge na family ciake akorwo ati vision yake ni akorwo akimenya ati akaririkano ari mundu ure wokire akinyitithania bururi ugithondekwo andu magitonga tondu no moka ndirakwira mutongorie mwega ni ure wendaga andu ake othe matonge ti we etongie guti mundu tendaga gutonga ndirakwira professor ithuothe utongiorio ri guti mundu uthuire mbia no ti uthondeke mbeca we uri wiki utige andu aku nanja reke andu matonge na tugakorwo na uiru andu reke makorwo mena urugari wa mbia tondu mage na urugari wa mbia ri ona mathina na ngari nyingi ni gwika atia ni guthira andu magathie mena gikeno riu wathie handu twacemene nae my brother ukoiga ati nikiwe tutingira ha ngugurire turie kanyama no nyita no ti andu mamakoro tari ungitora kaidine gaka kwina andu anini ara manyitanite na munene marathondeka mbeca nyingi muno na majority andu mageka atia magathina hari hundu umwe professor kuga ria tutuma break tuiga ati akota ugithondeka githomo apart from guthondeka githomo gia guteithia ciana mbeca ici ituma kuri macukuru ri ni thondeka nginya kiria economy ya area iyo local economy ukona ati andu kuri andu marasupply yo kindu kuma macukuru macio na mareka atia na mararihwo umuthi ungihura biashara nginya na gicukuru kana na thirikari ni kuhara tondu ndugeka atia ndukarihwo ni kandu nginya marathi nginya ringi ange makambia kunyua joy ange nginya makeita koguo no mwaka uko wina thirikari mutongoria wina kioneki urenda andu meke atia andu ake matugunike na mateithike nigetha buri wike atia koguo debate ni korwo ri maundu meri debate number 1 tuge ati ndo igwithanye Ruto ntweka atia tutikumwenda but tucoka tuigire debate yake ri kuga ati nitucarie mundu ina kioneki mundu ina record njega na mundu turamenya ena ugi wa kwata kunyitithania bururi na andu matonge na ndugatuke ati urenda ati niyo njugaga ati ni ngiurio ndiugaga ati tuke tuteithie agikuyu tuhure kabira iringi no uguo tigo bururi uthondekagwo
mutongoria mwega ni uria unyitaga andu othe akoiga ati andu ni maheo ki haki yao nengera Mũgĩkũyũ haki yake, nengera Mũjaruo haki yake, Mũkalenjin ni aheo haki yake, Mũndigo ni aheo haki yake. He andu haki yao kũringana na population ihana, tondũ ningĩ rĩu sindo ngĩkĩigithania mũndũ population nini ningĩ ũmene andũ arĩa mena kĩ population nini. No rĩu resources ciothe ikadistribute na njĩra atĩ ũgakorwo wĩ fair kũrĩ andũ kĩ nĩgetha tondũ rĩu ona ithuĩ tũngĩkiuga atĩ twende andũ aitũ mũno tũmene arĩa angĩ rĩ no andũ aitũ macokaga gwĩka atĩa kũhũrwo mbara. No rĩu twĩna mũtongoria ũrenda andũ amwe. Nĩ ndaiguire kwaja mũthenya ũngĩ ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo Mukisa Kitui, ndiũ kana aiguire interview Mukisa Kitui erega gwĩkame na mũndũ ũgwĩtwo Kibico mekũrĩa kwa Jeff Koinange. Ndathikĩire interview kuma mbere nginya mũico na ngĩigua ihoru nene mũno, akiuga atĩ ararĩ kũrĩa Thailand, atĩ thirikari ya Thailand ĩrega gwĩtia Kenya arutani a gĩthũngũ. Na ũndũ ũrĩa wamũmakirie nĩ atĩ arutani arĩa othe matwarirwo kũu matwarirwo nĩ thirikari ya Kenya, atĩ kabira ĩmwe yarĩ na 95% na kabira ĩngĩ nao 5%. Ndũkona rĩu mũndũ ũyũ athiĩ enda andũ amwe amena kĩ arĩa angĩ. Ũguo tiguo bũrũri ũtwarithagia. Bũrũri fairness nĩ ũkorwo ũrĩ fair kũrĩ andũ othe, tondũ ũrĩ mũtongoria ũrĩ mũciari enda andũ othe kabira ciothe, tiga kuga atĩ nĩ wamena amwe weka atĩ. Ndanakorwo ngĩruta wĩra thirikari rĩmwe ũkona atĩ nginya andũ amwe kũu thirikari-inĩ atĩ gĩkeno kĩao atĩ kũnina kabira rĩ nĩ kũhũra kĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Atĩ ũguo nĩguo kũnina kabira, ũguo tiguo kũnina kabira. Kũnina kabira nĩ gũkorwo rĩ fair kũrĩ kĩ kũrĩ andũ othe. Ta rĩu ũngĩtara professor rĩ ona nĩ ahikanĩtie nginya kĩrĩa kabira ĩngĩ na ko arĩ mũkabira ndangĩekire atĩ ona niĩ ndahikanire kabira ĩngĩ. So enda andũ othe no kũnyitĩire bũrũri, no makĩria wende andũ aku matonge, enda andũ aku maikare ciana nĩ ithome na njĩra njega. Andũ mathiĩ mathibitarĩ reke andũ matugwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thibitarĩ. Andũ makinya mwena-inĩ wa kũrĩa nĩ makorwo mena irio cia kũigana. Andũ menda mbeca cia gũkomba nĩgetha mahũri biacara ĩke makorwo mena kĩ. Gwakinya security, he andũ security, ũthondeke thirikari nĩgetha andũ makorwo mena kĩ mena security. No mũndũ ũrĩa abangĩte reke ngũhe ũhoro Bwana Njenga nĩgetha ngĩheane ũhoro haha. Ta rĩu ithuĩ twaikarire thĩ tũkiuga atĩ ũrĩa tũrona nginya ciama nyingĩ itaranyita raini rĩ nĩ tũnyitane tũrĩ andũ mena meciria mamwe. Na rĩu tiga ona professor no tũnyitana nake tondũ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno, ũngĩmũnengera thirikari nĩ mũndũ ũtongoria na njĩra njega mũno. Tũkiuga nĩ tũthondeke kĩama gitũ, tũgĩthondeka nginya rĩtũ, tũgĩthondeka nginya maũndũ mothe na tũkanyitana, nĩ kĩama kĩna andũ othe thĩinĩ wa Kenya. National Outlook nginya tũkĩgazetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Registrar of Political Parties. No certificate tũkĩambia gwĩka atĩa kũimwo, mũkĩimwo certificate, tũkaimwo certificate tondũ horo nĩ ũheanĩtwo kuma State House na kuma kwa andũ intelligence atĩ tũimwo kĩ. No kuona rĩu mũndũ ndarenda nginya competition. Ithuĩ nĩ igoti nĩ tũreforcirwo gwĩka atĩa gũthiĩ. Rĩu wagirie andũ mathondeke ciama ciao ũrĩa marenda, ũragiria competition. Angĩkorwo nĩ ũĩ piũ atĩ no ũhote gũtongoria na nĩ ũgacinda kura, ũragiria arĩa angĩ makorwo mena ciama nĩ ũndũ wa kĩ. Ta rĩu nĩ wonaga akaunti ciama, nĩ ndonaga agacĩrwo na group yao kũrĩa mathiĩ makahũrwo na tear gas. Ũrahũra andũ nĩ ũndũ wa kĩ. Handũ ũreke andũ mathiĩ makaheane, andũ matithi maheane agenda ciao, ũragiria nĩkĩ. Nao enyewe ĩno UDA rĩa mararĩ makĩrũa na Uhuru moigaga atĩ kinya nĩ ngũrikana nĩ mwakĩra Uhuru atĩ ona ndũgatũhũre na ndũkore nginya ciana ciakwa. Nĩ ũkũrikana akiuga ũguo. We wacoka rĩu ningĩ woka woye ũtongoria ndũrenda kĩ competition. Ruto akorwo akĩmenya atĩ kana nĩ ekwenda kana ndekwenda 2027 no tũgeka atĩa, no tũkamũinũkia. Ndĩrakwĩra ona mũndũ angĩhũthĩra njĩra ĩrĩkũ, angĩkorwo andũ matirakwenda matireka atĩa matirakwenda. Na ithuĩ aingĩ tũramũ-oppose, tikuga atĩ tũmũmenete arĩ mũndũ. Nĩ policies ciake na ũtongoria wake mũũru, gũkorwo atĩ ũrathũkĩria ciana citũ gĩthomo, ũgathũkia ũhoro wĩgiĩ healthcare. Andũ makote mathibitarĩ, andũ nĩ marakua tondũ matirĩ na ndawa. Andũ mambia nginya kũhũta tondũ irio matirĩ nacio. Ciana citũ ciaga mawĩra, security nĩyo nĩ thũkire. Andũ nĩ kwendio marendio nĩ auctioneer. Andũ nĩ mahũrie na magoti. Mangĩcoka makwende na njĩra ĩrĩkũ. Tũngĩcoka tuge atĩ tũkire ũguo mũndũ athiĩ na mbere na gũthũkia bũrũri, ithuĩ tũnyitane tũmweherie.
tumueherie na ithu tuweo ki utongoria ucio nigetha tuthondeke ki bururi tutireka uguo ti ndu wa kwiyenda ithu ni tukuhura siasa ona ithui kinya 2027 ona ithu no tukarugama ni tukarugama na ithu tuoye thirikari no tigetha tuke tuthondeke ki bururi tondu tungituika ati ukirage uguo urekererie bururi uthii uthuke utuike njero citu tukamatigira ki ona ibuku ria Ngai riugite mundu mugi atigagira njero ciake ki igai riega ti kumatigira ati ombea cia thengi ni kumatigira bururi mwega iyo niyo agenda twi nayo amcio niyo na nginya professor nake ari nayo professor ti wira agite professor ugitanie ndambire kumuigua tariu kaposta kau gatumuri ka kuonania tentroka huko Inoro ri he murata wake umwe na ndigo kimugweta ritwa mundu munene muno thiini wa UN aranjira he mundu ucio gwitwo professor ni mundu mugima tona ruta wira nake wathi gucemania nake na mundu mugi ndiramwira ti hindi twathi gucemania nake ni mundu njui ki ni mundu njui muno no ti wira agite mundu uramenyekana nginya ndu wa UN akoiga ati ni marutite wira nake ri ti muti wira agite koguo agiuka kurugama ni kwirutira akoiga atiriri ndoiga ati nduikage wira wakwa no guthondeka mbeca ire ndirari o consultancy ri na miaka yakwa ni guthii rathi ndige bururi uthukite ri ndineteithia ona ni ti wira njikite atia na onawe ri uri kinya ti kuga ati ni wira wagikite ki wagite ni kwirutira ni tu kwirutira tuthondeke bururi witu ndu wa njero ire ciekuo na ire geka ati igoka prof ati ni kwirutira twirutire tucenjie maundu matatu njenga twagirwo kurora ta Gikuyu andu ha gikaro kingi turaciraga ri wali horo wa 41 against 1 tondu no iragia andu muno ndiagiriwo gukugia wagirwo kwibanga na thina uria twinaguo ti Ruto tondu ithuĩ no ithuĩ twathurire Ruto tutika mathabu haha ya ti Ruto ti thina witu ni thina wa bururi tondu na bururi uratu blame ni ithuĩ twamurehire niguo ria kimaroiga ithuĩ twamurehire onake we mwene yaria muno akaririkanio ati tiga ni Gikuyu nduri hari ongiri na tondu Gikuyu ni kioiga gitigo guthura ri onawe ukunje mburi na ki na rua tondu ni kundu rathi na ni uyu guo ti uhoro ati wa gutinda kirwo thina wiriri tugicoka na haria thutha na tutikarie muno horo cio ri kuma hindi ya Mungeretha tukiuga mutumia ucio mugeni athie ithe ndarainirwo bururi uyu no aitungati ti wa mukoria ki mugeni uguo the queen must go nditugo twingire na queen agithii towards the end twaria ma tondu uciragwo wa mugata wa muru towards the end kuma 1975 guka nginya 1978 andu aingi muga Kenya atathie ta must go na andu makiembrace Moi muno na njira nene uguo hindi ya Moi okire aingiririo ni andu aitu Charles Jojo eni mwiri wake warutirwo ku mundu gwitwerio ndi mahehu na mahehu ni ahurite thimu kuria ciagirwo kuhurwo nigetha Moi one arute ome Kabarak oke Nairobi nigetha kwiriria wathani ki Nairobi so tukimuingiria wathani-ini ni ithuĩ tutiri mundu gwa muingiririe na riu oti horo wa gicambanio kana mino itagwo huhi kana ndu mucene wathi library ni gukora mabuku macio mothe mandu acio Eliud Mahehu riake ni roimire ria ringi agagutariria nginya haria ndagika ya mwisho akihuhia rita ya mwisho muthee haria ri this is in the public space now tugo athie twacoka twiga Moi must go na matiba onja na ria ngi moja ni undu wa Moi must go twacoka ru turakiuga ru turario horo wa Ruto must go kegwire atiriri andu acio othe ni ithuĩ tutonyetie na marikia gutonya muthenya ucio ungi tukambiria kuga one term February ya kumathura December January ruiga one term no nginya hagiko twina gathina na gathina gaitu ni kurega kwibanga ni ndi muira ni twebangire 2012 tondu tweragwo Mugikuyu ndangi succeed Mugikuyu na ni twahuritwo 2008 kana tukahurana tutire twamenya wega no kwari bara handu no hari bara handu ni twoigire mutu tware kuria mugututwara Uhuru no ugukorwo ari president witu twabetika kwaria wanyu witu mutigatuha wanyu ithu twina witu na tukenera Limuru 1 Limuru 2 was about that gutiro ndogi yari akuga Uhuru no ugukorwo ari ki mutogere na ugukorwo na ria twarutagira wiki Kibaki tukiheo direction
turaka turoretie naku tukirikia Mugikuyu ni ebangite ungioririe Mugikuyu ofici Mugikuyu muthomi Mugikuyu muhuri wa biacara ni mamenyaga haria macamanagia na twakoragwo na message ino emwe one message riu ri turegetwo kwibanga riu twi haha United Opposition na Gachagua ni maratwira one term no matiratwira January 2028 tugakorwo tukiuga one term ni undu wake tondu andu aria mari kuo othe acio wa maroraini ni yori gutiri mundu onake ungikatia ungihoka ndirakwira uguo tondu 2022 wakiri ni ndathire Murang'a getha giti ndiakinyire haria ni undu wa itumi itiganite ngira andu haha turathura tutirathura andu turathura hitici igiri umenye iria uguthura iria ina magego na iria ta iria bucucu tondu ino itena magego mukugiana nayo tu kugukie ithie gutigio kihonia ironda no ino ina magego ya kure ikinya thaa thita cio tukwira aria kahindi kare mahiti ni kwiragiana nako uthirite niguo tuonete kana tiguo tuonete riu rita riri turenda atiriri Mugikuyu ebange nigetha ona tungigathura hiti ndikana turi tukorwo nithio tunyitete karigi this is the point na tondu ti uhoro ni tugwetha atongoriega na wakiri ni atwira ona atangaria ci ega tugwetha tungikorwo munene uria wa haria iguru vision yake niyo irathana aya nao no makahotomio matikahota kuruta wira uguo atongoria ega ni tugwetha no tugethaga atongoria ega tukorwo na mubango wa mutongoria ucio wi hau iguru kana ni ithuĩ turathana kana ti ithuĩ turathana niwe agakorwo agituthikiriria na niguo ayahudi mebangaga uguo na ithuĩ twibange ta ayahudi wakorwo ni Kalonzo tukahe wakorwo ni Matiang'i ukaheo kana ni uri ungi ukaheo kana tugathura witu itwithurire othe makorwo mari accountable to us hau niho tutari turabanga na ndiramenya wega andu acio othe ni ndimoe Kalonzo ndimoe Matiang'i turutite no ni andu wega no gutire mundu mwega siasa-ini kindu kiria kioma ni uria wibangi Mugikuyu ebange nigetha Njenga athurwo kwao Kikuyu kana muthuri athurwo kuria kwao Rware agakorwo na mutongoria ararora iguru akamwira thengio hau no wacira nigetha andu itu mahote guthii naki na mbere hau niho Mugikuyu atari arebanga na nie ndionete akibanga na ni njaritie na atongoria cio ngamera no nginya twibanga athuri ni ndacokia ngatho muno ni njui no ngumucaria next week Jumatatu tuikare thi nyingi tunanire njung'wa turania atiriri ni ndronire oguo gugithiathio guku andu magituikania matura ndrona muteithiriria wa mutongoria wa bururi okira auga thutha wa mutongoria wa bururi arikari mundu ugwitwo Wetangula speaker ni aiganite gutuika president wa bururi uyu meanwhile gukiaria uguo mundu ugwitwo Kithure Kindiki no deputy president wa kahinda gaka uga twibange gutiri mundu rakwendera wega na ndagirirwo gukwendera wega niwe wagirwo kwibanga kana ni arakwendera wega kana ndarakwendera wega ni wibangite asanti wakiri ngatho nyingi muno prof asanti sana tutirigaine na thuria ya ni ndakena muno ati ni twamweta na mwetekera muke tunanire njung'wa rucini rwa muthi na he karugano ndatinda ngihe andu no akagweta wega muno oro wa hiti igiri ndera andu muno ati tene muno riria nugu ciaragia nugu ingietirwo iruga ni muruthi yaikaraga hakuhi na muti yaikaraga hakuhi na no na njira thank you oye tukirikia rucini ruru tukurikia na itura ria kuma kuria Mawingu na itura ri Olkalau na itura riri ngumo muno nikuo Etharia Ngui 2008 mathire makigia ni ndikana munene wao ngimu interview hindi yo wetagwo Kamau
no na kuhana uguo itura riu no rithiete na mbere rikioyaga andu mawingu no mathiete na mbere magicokanagiriria na kuri mari aingi ao mari ethari a ngui ni mathiete na mbere magiukiraga. Mwandiki witu Simon Ngure ni akoretwo akiaraniria nao na ni egutuhe uhoro wa itura ria mawingu. Mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Thank you. Hey.